mwiroreri wa television ya Kameme Tv ndakugeithia ndakunyita ugeni hwaini wa muthenya wa umuthi ni muthenya wa Jumamothi mwihoko wakwa no atindia wega muthenya wa umuthi na ni ndoka nigetha ngoro gikumenyithia maria mothe twatinda tugikumathira kundu gutiganite kona ciothe cia bururi wa Kenya ngigukinyire mwe kuma nyumba-ini ya DSM guku mucii munene wa Nairobi ukiri mwega na wa tinda atia mbere ya tuingirite thiini wa mubango wothe wa mohoro matura-ini reke twambe tugutemere tu o mamwe ma maria tukuhaririirie. Some 688 people have tested positive today in the last 24 hours. Bururi wa Kenya kwandikithia arwaru 688 COVID-19 mathaa-ini 24 thirikari riu ikiruta mukana muhiu kuri aria macokereire unyui-ini wa njohi. Ateti kuheo mukana wa kwagarara mawatho ma kugiririria gutherema kwa homa ya COVID-19 guku na wa Kenya makiurio kwaga gwitikira guthie micemanio-ini ya kiuteti. No thukuru ithatu tu cia colleges cikinyanĩirie ikĩro iria cibatie kũhingũrwo gũkũ bũrũri-inĩ thirikari ikiuga gũtirĩ na ihenya rĩa kũhingũra colleges na universities. Macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera ngwihoka riu ni waikara wega na nigetha tugikorwo tugikumenyithia macio na mangi maingi na muthenya waku ni watinda wega njira citu cia kwaraniria riu ni hingure kuma kuregwo gwitu gwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gishimo Joseph na kuregwa 21182 na by the Methi rodo mwe na kuregwa Twitter ya Kameme na ya Gishimo Joseph 1 tukorwo tukiaraniria thiini wa mubango uyu wothe njitagwo kuria wa Gishimo tugukorwo tugiteithania na Wangui wa Mwangi uri niwe mwathiriri na njira ya ciiko. Tukiambĩrĩria namba ya arwaru wa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ no gũthiĩ na mbere ikiongererekaga na mũthenya wa ũmũthĩ andũ angĩ 688 nĩ mekĩrirwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ gatagatĩ ka andũ 522 arĩa mekĩrĩtwo arĩa makoretwo magĩthimwo gwa kahinda ka mathaa 24 mahĩtũku na rĩu ithabu rĩa hamwe rĩrũgamĩire andũ 12,750. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra Mũtahi wa Kagwe nake nĩ athiĩte na mbere akiheanaga mukana kuri ateti othe arĩa marathiĩ na mbere magĩtabania mĩcemanio ya kĩũteti rodo mwe na ene irabu arĩa marendia njohi mũgarũ na watho. But remember, if we treat this disease normally, it will treat us abnormally. Namba ya arwaru a mũrimũ wa coronavirus gũkũ bũrũri-inĩ no ĩkĩrĩrĩirie kwambata umuthi andu 688 magikirwo mukonde ino ariyo namba iria nene muno kwandikithia ihinda-ini ria mathaa 24. Out of that number 425 are men while 263 are female. Age wise, again we have seen this trend continuing. A 7-month infant while the oldest is 95. Gukinyeria riu kaunti ya Nairobi niyo itongoretie na arwaru 7,298 ikirumirirwo ni kaunti ya Mombasa na arwaru 1,812 nayo kaunti ya Kiambu iri ya gatatu na arwaru 725. Riri kaunti ya Tana River ariyo ya ica ikuhi muno gwituranira na kaunti iria ciandikithitie arwaru a murimu uyu. Tana River County now becomes the latest county to record a case, bringing now to 44 the total number of counties affected so far. Embu County, as I said, has remained fairly safe, and I hope that none of the people I've read are heading towards Embu. Akiaria hedi ya ishera ria guthurima mehariria kaunti-ini ya Embu, minista wa ugima wa mwiri Mũtahi Kagwe augite thengia ya gukorwo kaunti no itari na namba nene ya arwaru ni imwe ya kaunti iria cikinyanirie muigana wa itada. I'm very pleased to note that the county government, as has been explained by the governor,
has already established over 360 beds in readiness for the management of COVID-19 and an additional 18 ICU beds. And indeed, not only are they ready, it's a great thing to see. It's just well done. Ona kuhanora uguo aikari a kaunti no matinago ndu mangicukirwo atongoria makinegena muno kumana na unyui wa njohi cia ibango uria wongererekete muno ica ikuhi. This afternoon, if you went some places, you find fellows enjoying local brews. Wanatwanga kitu yao vizuri inside huko kwa vichaka huko. You know, this is courting death. That you are not supposed to open a bar. Bars are not opened. Oho mbeu njithi makiorotwo uthuthuria ukionania ati gicunje kia 50 hari 100 makoretwo makihuthira miraa na muguka ona mateguthingata watho wa kuraihaniriria. Onoko ni uriaga miraa. Uria miraa ugiprotectaga murato ucio muriaga nake miraa. Tondu mwangia kwimenyerera uririaga miraa wi wiki. Tondu acio muriaga na miraa ni magukua. Si ndio? Uririaga miraa wiki. Koguo wewe atu miraa twakui. Uikare haria gakona-ini na kioro ikere gakona karia kangi na kungihote karitigana na miraa. Mutahi ni oritie muingi kuigiririka o mundu akiorio kugitira murunawe niguo kuhota kunyihia gutherema kwa murimu uyu. Let's just agree that I want to save you, so please save me. I want to save you, so save me. And it is by observing the containment measures that we can be able to do that. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Wadirwa. Haya toginya turie miraa angikorwo niwe gukorwo gikirehe corona virus no na namba eno irathie na mbere ikiongererekaga o muthenya oro muthenya no unyandikire woni waku wigi maine na uria namba eno irathie ikiongererekaga kuhitukira njira citu ciothe. Tukimurika ndeto egi ni ati mitaratara kana mitaratara iria igathikirwo makanitha mbere ya mahinguritwo ironekana guthie na mbere kirituhagira aingi atongoria kidini kuona ati ona makanitha maingi matire marehariria wega gukorwo magicokereria makanitha-ini atongoria a kanitha wa SDA ona makaria kanitha uria ukoragwo guku mucii munene wa Nairobi marauga ati umuthi gwatinda gutari na arumiriri tondu matinahota gukorwo magithie thiini wa kanitha-ini atongoria kanitha uyu makiuga ati namba ya arumiriri 100 ria mahetwo ni thirikari ni nini muno tore mwandiki witu wa Ngoi wa Ndirango aratutariria. Naikuru akihura pujuti Rere ciũngano kanitha-inĩ itanyĩtwo gũcokereria muthenya wa rũciũ atungatĩri nĩ mathiĩte na mbere na gũteanĩria mĩtaratara ĩrĩa yaheanirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Mwena wa Waru Bagamoyo kaunti-inĩ ya Naikuru atongoria ya makanitha arĩa marĩtio thutha wa igongona rĩa mathiko nĩ mateanĩirie makĩria mwerekera wa andũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 58 gũkorwo magĩthingatwo kwaga kũnyita itemi ciũngano-inĩ ici makiuga thoko-inĩ ũndũ ũmwe na ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ gũtirĩ na mĩkana ya mĩaka. Hawa watu wa miaka 58 kwenda juu hawajakatazwa ndani ya bus, hawajakatazwa kuingia katika mahoteli na wengine hata wanaingia katika mabaa na hata sokoni na mahali pengine public places hawajakatazwa, hata kwenye maziko hawajakatazwa. Lakini kwa nini kanisa tu lipo wamekatazwa? Mwerekera-inĩ wĩgiĩ gũtabania magongona ma ithaa rĩmwe atongoria aya maugĩte rĩtingĩigana mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo kanitha-inĩ ciao. To us this is very unfair kwa sababu tuna vilabu ambavyo vinafungwa saa 3. Inafunguliwa kama saa 10 ama saa 11 mpaka saa 3 masaa 5 masaa 6. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathingatĩte thirikari kũregeria mĩtaratara ĩno makiuga hamwe na kuongererwo mathaa ma gũtabania magongona o kanitha nĩ ĩbatiĩ gwĩtĩkĩrio andũ makĩria ma 100 kũringana na ũrĩa kanitha igana. Na kama kanisa ni kubwa tumeweka viti distance ya 1.5 meters or 2
na bado kuna nafasi inabaki nje. Je, hiyo nafasi ambayo imebaki, mbona tusiambiwe tuijaze? Naguo kanitha munene wa SDA Nairobi watinda hingitwo ugaro na matanya magukorwo ati umuthi niguo matabanagia magongona mao. Muthikabu munene guku akiuga mitaratara iria gathikitwo ni thirikari ni iramarituhira. Hivyo tulionelea tuendelee tu na service yetu virtual vile tumekuwa tukiendelea tangu mwezi wa 3, na tumewaambia washiriki wetu waendelee tu ku-view na kuendelea ku-receive services mpaka tuone kama kutakuwa na mabadiliko. Ona kuhana uguo thirikari kugerera minista wa ugima wa mwiri wa muingi Mutahi Kagwe yugite ati mitaratara ino yathondekirwe kuruhanite atongoria makanitha, na uguo itua ria atongoria a dini kwaga kuhingura kanitha niri guteithiriria na njira nene kunyihia utheremia wa murimu wa COVID-19. They have seen that they cannot be able to follow the protocols, they cannot be able to contain people the way the protocol proposes, and those who cannot be able to contain the people in accordance with the protocol are not opening. And it is themselves who are making those decisions. And we are grateful. Riu maitho mothe marorereirio kanitha-ini ngurani muthenya wa rucio, atungatiri mari na mwihoko wa ati etikia ni makeyumiria nyumba-ini cia ihoero thutha wa mieri ya gukorwo makinyitanira nenda-ini cia kiriu cia ukinyaniria. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Ndirangu. Ripoti ya Wangui wa Ndirangu. Muthenya wa rucio tugakorwo tukiona mutukanio wa mawoni matiganite ma Kenya. Hihi we hariria guthie kanitha rucio, kanitha wanyu ni ukahingura rucio? Ni imwe cia ciuri iria tugakorwo tukiona kane tugakorwo tukiona macokio muthenya wa rucio. Kenyabe jikiria hanini guku gwa television ya Kameme thiini wa mohoro matura-ini, no ndugathie kuraya, ndacokereria na mangi maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. The wait is finally over! The leaders want to run away with it! Those at the bottom will fight to survive! It's as good as it gets! And there is no feeling like that feeling! Live sport is back on GoTV. Take it all in. Get GoTV and subscribe for the ultimate live sport on Super Sport on GoTV. GoTV. Live it, love it. Kameme TV, tukunengagiriria mwago uri oroimariko. Mwerani wa Kameme TV, tugagukenia, tugaguthekia na tugakuhigia. Baraginyo were muthuri waku, nie njikite kaundu kana. O muthenya wa Jumamothi, thaa 2 nginya thaa 3, nyihia hwai na muthee Kiengei. Naguo muthenya wa Sunday, agakurehera Kiengei Live, tafarira ya mathekania, mikwekwe ona gukura na tarada. Ni Kameme TV, tugikunengereria mwago mama. Kiengei Live. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Na tugacokia ngatho ni undu wa we urathie na mbere ugitwaranaga hamwe na ithuĩ guku gwa television ya Kameme TV, tugikurehera mohoro imwe kwa imwe na tugakumenyithia uria bururi ukihana. Thengio Eric Kita kuma kuria Naivasha, wauga we mumaku tondu wauma Nairobi nginya Naivasha, thabari iyo yatumira 2 hours 30 minutes. Rucio kanitha ni ithaa rimwe, kwani kona mna gani? Haya, wagathambi aranjira hamwe muno kuma kuria gathambi Kirinyaga, nake Kari Steve nake ari thiini wa mutambo-ini. Thengio, thie na mbere na kunyandikira maoni maku megemaine na riboti iria turathie na mbere tugikurehagira.
Thĩinĩ wa riboti ĩyo twarehe hau kabere tũtanathiĩ kũhurũka hegie Mũtahi wa Kagwe nĩ auga atĩ irabu citibatiĩ gũkorwo ciĩhingũre thaa ici na irabu ti hingũre na citihetwo marũa rĩu ta kĩigue rũrũ. Senator wa kaunti ya Nairobi Johnston Sakaja hwaĩ wa mũthenya wa ira araire thero thĩinĩ wa borithi ya Kilimani gũkũ mũciĩ wa Nairobi na one thutha wa kũnyitwo we na angĩ atatũ makĩnyua njohi mũno makĩria ũtukũ wa mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma curfew kĩrabu-inĩ kĩmwe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na ũmũthĩ Sakaja nĩ ekũrehete thĩna mũnene mũno makĩria akiuga atĩ ahingũrĩrwo na gũtirĩ mahĩtia we arekĩte gũkorwo akĩnyua njohi. Njerua Wambui mwandĩki witũ. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa gĩtuthũkire ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani gũkũ Nairobi mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mbica ici cia kamera ya thimũ ikĩonania seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja agĩcokanĩria mĩario na maabitha borithi kũrĩa araire thero-inĩ gũkũ akĩenda neo thimũ yake ona ningĩ arekererio. Sakaja na ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya mwanya ya Senate ya kwĩtana na mũrimũ wa COVID-19 araikĩrio ngono ũtukũ wa ira hamwe na andũ angĩ thutha wa kũnyitwo kĩrabu-inĩ kĩa Ladies Lounge mathaa-inĩ ma curfew mũgarũ na watho wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. No ona thengia wa mbica ici cia kamera kuonania Sakaja kũgerera ndũmĩrĩri iria arekereirie rũrenda-inĩ rwa Twitter ugĩte we ndananyitwo ona ningĩ ndekũnyitwo gũkũ seneta wa Nandi akĩmũnyũrũria o rũrenda-inĩ rũrũ. Ikinya rĩa seneta ũyũ rĩkĩambũrwo na ũrugarĩ wĩgiĩ ũrĩa amwe a ateti makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kwĩtana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 na kũgerera minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mũtahi Kagwe. Ateti arĩa maratabania mĩcemanio ya kĩũteti marutĩrwo mũkana mũhiũ. Is that it is obviously extremely irresponsible of politicians to do so. Is irresponsible. And it is bad when it is our leaders. You know, it is bad when it is our leaders who have those political gatherings. And I want to warn, we have also known politicians who have actually caused infections to people and denied completely later that they are the ones or they were anywhere near COVID positive situations. Na kũrĩa Kenya arĩa makoretwo mahana ta mahingĩtwo maitho nĩ ateti. When you see a public gathering or when you know that a politician has invited a public gathering, you have a choice of to go to that gathering or not to go to the gathering. Why go to the gathering and then you start complaining that Mutahi Kagwe had called a political meeting and he is not keeping social distances and you are the one who is there? I guarantee you, if you go to those gatherings and you get infected, you will not see the politician who had asked you to go there. You will never see them. They call a meeting because they know you are foolish enough to go. So if you stop and you become wiser, it won't happen. Sakaja auma arekererio na bodi no ĩndĩ arega gũkũ akĩrutĩra maabitha borithi mũkana wa kũmathamia rungu rwa mathaa 24. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Mwĩroreri ũreciria ũrĩa ndĩreciria kaĩ gũthiaga atĩa mathaa 24. Na by the way, CS Mũtahi wa Kagwe nĩ arauga wega mũno makĩria tũtige gũthiĩ mĩcemanio ya kĩũteti. No nao ateti mena wara marauga gĩra irio nĩ tũkũheana irio tondũ nĩ maramenya andũ nĩ ahũtu na no nginya moke. Koguo ateti aitũ twĩtĩkĩre gũkorwo na kamũbango kega ga kũheana irio. No tũheane na twage gwĩta mĩcemanio ĩyo mĩnene. Aya tucoke gũkũ gwa Kameme. Pauline Nyambura ngigĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Mĩtero Mang'u kũrĩa thĩinĩ wa Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩ mũhotani wa kenda wa gĩũthi kĩa Haũrũ auction na kĩrĩa gĩthiaga na mbere gũkũ kambuni-inĩ ya Media Max. Nyambura atugirwo na kĩheo gĩake gĩa fikifiki na generator kĩroko kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanja wa Mũtũrĩre ĩrĩa gũkinyagĩra Kameme TV na Kameme FM. Ũhoro waku? Ti mũru. Wĩtagwo atĩa? Pauline Nyambura ngigĩ. Kuma kũ? Kuma Mĩtero Mang'u.
Gatundu no. Riu ni ukoretwo ugiingira thiini wa auction ino etagwo Haulu muno maita maingi ndoire thimu yakwa ngithie kwa M-Pesa ngithie pay bill kijira lipa na M-Pesa ngithie kwa pay bill kijetia business number ngikira 777 892 ngekejetia account number riu yo wekirire riku ndekerire 2923 icio riu weciririe ta wacirutire ku namba ta icio namba icio ndoire na thimu namba cia thimu cia mwanake wakwa cia gatagati nicio ndekirire ugiciikira ha amount wekirie mbia cigana kibao tu kibao peke yake kibao kimwe nikio gikureheire utongo uyu wa makiria ma mbeca ciringi 200 niguo cio alright ungira ati atumia aria marakwirorera akuria Gatundu North na atumia aria angi marakwirorera ingimero nao mathake ta nie gino githi giki kia Haulu na nimekuria nduthi tangi na indo ingi nyingi nginya thimu ndenda gukunengera safi officially uguo ndenda andu othe mone mekuria ati ni ndakunengera nduthi na nduthi ni yaku na generator na itangi ici ciothe tucoke ngari ire rugamite haria igutware nginya kuria gugwitwo Mitaero ndenda uthie haria ndenda urumie nduthi one uguo ndenda riu uhutie haha riu rekia nyamure aigua nginya ni yahura honi. All right, thank you so much. We uratwirorera thiini wa Kameme TV nguririkanie ati we thiini wa Haulu urabatara tu gibao gikire thiini wa M-Pesa paybill number 777-892 account name sharia namba yaku ya munyaka kana namba iria ungiciria gutire mundu ungi ungiciria ucoke umekire ciringi cigana kibao peke yake ndukimoni uria wi mbere riu. Aya tukitigana na icio cia gĩuthi na gĩthiaga na mbere kambuni-inĩ cia gũkũ Media Max, Kameme TV, Kameme FM, ũndũ ũmwe na ceceni ingĩ citiganĩte. Rĩendekithia rĩa ũgai wa kĩgĩna na ũũ nĩ kũringana na wĩingĩ wa andũ no rĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria a kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ na kũrĩa maugĩte atĩ angĩkorwo mũtaratara ũyũ ndũgũkorwo ũgĩcenjio na hanini kwaya gũkorwo mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũgũtũra ũhacagwo mahinda marĩ mothe. Makĩaria hingo ya mĩhang'o ya kũheana irio kũrĩ andũ akũrũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, atongoria nĩ maugĩte atĩ he bata ũgai wa kĩgĩna rĩu wambie kũgayanwo kũringana na wĩingĩ wa andũ. Cio ajamre kamau maiguana maiga makurehere kanyamu kau Mwathani mũrathime na mwĩke wega namba ĩno nĩyo mangĩhũra nĩ mwĩkĩte wega nĩ ũndũ wa gũikara mwĩmenyereire na mũgaikara o ta ũguo wathe othe. Nĩ ndĩraugire hĩndĩ ĩngĩ mbeca cia bũrũri cigayanwo cigĩũka gũkũ kaunti kũringana na mũingĩ wa Kenya, kũringana na ũingĩ wa andũ. Gũtirĩ hĩndĩ kũrĩtuĩkaga andũ arĩa aingĩ nĩo maraheo mbeca iria nini. Mau marĩ mahĩtia twaingĩrĩte na box ĩyo nĩu nĩ tũkuma. Kũu kabere maũndũ marĩa mahũthĩrĩtwo nĩ marakoragwo makiuma icigo imwe iria tũramenya nĩcio cina ũingĩ wa andũ, tondũ kwaroretwo wariĩ wa rad ũrĩa igana gũkarorwo maũndũ mangĩ na hĩndĩ ĩrĩa twatua gũtungata tũtungataga andũ kũrĩa marĩ. Mbeca rĩrĩa iragaywo ciagĩrĩirwo nĩ kũgoywo kũringana na ũingĩ wa andũ, ti ũingĩ wa kĩndũ kĩngĩ, ti ũingĩ wa ng'ombe iria ci thĩinĩ wa kaunti, ti ũingĩ wa mbũri iria ci thĩinĩ wa kaunti, ti ũingĩ wa ngamĩra iria ci thĩinĩ wa kaunti, nĩ ũingĩ wa andũ arĩa me thĩinĩ wa kaunti. Na hau nĩho ingĩenda Senate marore na marore wega ũrĩa kwagĩrĩire. Bill ya Senate no nginya ma senator, especially senator akuma Central Kenya, mame support igana kwa igana nigetha tuge ciringi kura na mũndũ wona waikia kura nigetha mbeca ici ciragayanwo cigayanio kuri a Kenya othe. Nĩ ithuĩ aingĩ rĩ rĩu naguo ũingĩ witũ ũkorĩra thĩ, ũingĩ witũ tũkoiga ndũkũrĩra thĩ na ndũkũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa mangĩkomena wĩyendi mũru mahũthĩre ũingĩ witũ gũtũhĩngĩca. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ nĩ tũra support BBI nĩ tondũ BBI ĩroiga atĩrĩrĩ mbeca cia bũrũri na kĩgĩna kĩa ũtonga witũ kĩrĩgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ.
Riboti iyo ikorwo igitutwara imwe kwa imwe thiini wa iharo-ini na klabu kia Leeds United kiria gitongoretie thiini wa ligi ya Championship riu nikiambitiritio ngathi na riu kimera giki kingi giukite kia mwaka wa 2020-2021 ni gigukorwo gigithaka thiini wa mbitika cia ligi nene ya Ngeretha niyo EPL o ni thutha wa guikara gwa kahinda ka miaka 16 tondu mahagurirwo kana makorirwo makiharurukio ngathi mwaka-ini wa 2004 na riu ni makoretwo magicokereria mayo na kimera giki kingi giukite nio megukorwo makiingira maria mbere kuingira thiini wa mbitika cia EPL o ni thutha wa gutongoria na wingi wa pointi nyingi thiini wa ligi ya Championship iria irathie na mbere kuria kiharo-ini kia kwa mucii muthenya wa ira mashabiki maratindire magikongwira ro hamwe na athaki uhotani uyo wa gukorwo makiingira thiini wa mbitika ici. Aya na thiini wa mohoro maitu ma thaa ithatu tugugikorwo na mangi maingi megie mathako ro ndumwe na mohoro mangi na by the way umuthi thaa ithatu niguo twikaga exercise koguo tugicokereria thaa ithatu ukorwo wikirite kanyatha na ga vest kana kanyamu tight na metha weheherie tondu coaches ni megukorwo magitubundithio kaundu turaugire kihinda giki gia coronavirus na ketuigemere itu sawa sawa. Hau niho tugukinyia mohoro matura-ini kwa ihinda riri nie njitagwo Gicimo na tuma na Wangui wa Mwangi uria ni mwathiriri na njira ciiko thie na mbere na kwirorera tabarira iria cikurũmirĩra cia Kameme TV tupatane saa 3 kwa heri.